na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ gwaka nyũmba cia gĩkĩro kĩega na thogora wa thĩ, na nĩkĩo makĩrĩ haha nĩgetha makorwo magĩkũhĩgia we mwĩroreri wa tabarĩra ya rũcinĩ rwega, nĩgetha ũkiumagara ũmũthĩ ũkorwo na ũmenyo atĩ no ũkorwo ũgĩaka nyũmba no ũkorwo ũgĩtũmĩra mbeca nini. Tũtigane na nyũmba cia gũikara na ngwĩciria nĩtwakorwo tũkĩhutĩrĩria icio, no nyende tũingĩre mũndũ wĩna mũgũnda. Mũndũ ũcio etagĩrĩra ciringi 2,000 iheanagwo nĩ thirikari ĩno ya Jubilee, nĩheaga andũ akũrũ ciringi 2,000 mũico wa mweri. No mũndũ ũcio kũrĩ ũndũ angĩteithĩka tondũ ena kamũgũnda handũ na gakorwo gakĩmũhe kĩndũ kĩegega mũico wa mweri. Mũndũ ta ũcio hihi harĩ ũndũ mũmwĩcirĩtie Sam? Yes. Ona to acio kuri mundu nake ona ena toya tutatwagurite rĩrĩa arĩ munini rĩu nĩ guka wa ciana mũirĩtu wake nĩagĩire twana hau kamwana kake nĩahikanĩtie marageria kũringithia kwendia makarigwo gũcoka gũthiĩ atĩa. Angĩ nao makoragwo ndahetwo nĩ baba nĩakuire tũtiekĩte succession care nĩ maguta harĩa kĩrĩ nĩ gatagatĩ wa andũ ngoroba mwena ũneno ĩngĩ oka tukaria na ithuĩ tondũ ithuĩ kĩrĩa turenda nĩ mwene ucio mwene kana nĩ kũheo special owner mũmũkũrie atuhe JV Alice tunyitanire ati ithuĩ twake twikare mĩaka igana ona tucoke twehere we gũtigwe landlord ona gũti mũndũ kũmenya rĩu na nĩ akahota kũgaya indo icio ciake tondũ akũgayania andũ acio ake wega akwenda kũmagaya na furo akwenda kũmagaya kwendia nĩ kwehera na no twake nginya ngoroba 5-6 kũringana na ũrĩa tũgwĩtĩkire nĩ njĩra kũu. Ũhoro ũcio ũronekana ta mũtũmĩtwo nĩgetha mũkorwo mũgĩteithĩrĩria Kenya. Kũronekana muoroto wanyu nĩ gũkĩria andũ. Nĩ gũkĩria no kũrĩ hinya kũmũkĩria ona thirikari nĩ nĩremagwo nĩ andũ. Kwĩ mũndũ aronda ũmũkĩrie na agakwĩra tondũ nĩkuo njikaraga rĩ niĩ ndĩrenda ũndigio hau njikaraga no na rĩu watho wa kanjũ ndũgwĩtĩkĩra ũkuga okorwo nĩ kũrakwo ehere rĩu nĩ akwenda ningĩ mũrĩ. Ona no akombore nyũmba mĩeri ndangĩigua rĩu arenda ũmũhe solution ta ĩyo. Hau nĩho tũkamaiguithia tũkamathomithia tũkamera rĩu ũkũbidi bore kana mbeca tukuhe uthame mbeca utwongere mwaka ũngĩ ũyũ tukorwo tukurehere faida okwo gũtũhe mĩaka 10 tondũ twake mbeca ingĩ cia gũkweheria gũtwara handũ hangĩ. Okay, nĩma andũ rĩmwe nĩ makoragwo marĩ aritũ ta mbeca ciarehirwo cia Uwezo na Women Fund na Youth Fund na nĩ ũkoraga gũtirĩ mũndũ wathiĩ gũciũria na no marauga gũtirĩ mawĩra mbeca nĩ ũgũta honest nĩgetha mũndũ hihi wakĩte kanyũmba ka mabati handũ gĩthurai kana kangemi kana kangundo kana kũrĩa kũngĩ waikaraga hau na family yake magatũra marĩa gieki no ndaramenya ikarĩire gold mũndũ ũcio agũteithĩka atĩa? Andũ acio na twĩ nao nĩ mokĩte mũndũ ũcio no atuĩke mũkomborithia landlord munene muno na kwanza nyũmba ĩgĩakwo andũ maronete handũ hena tũnyũmba twa mabati oyaga gatĩ agaikara harĩa tono ũrerora nyũmba ĩgĩakwo athomage ngathĩti au no ngathĩti ararokerio ngathĩti nyũmba ĩrarĩ cia mabati na mbirike ya ibati na andũ ake makamũhang'ĩra mũno tondũ rĩu nĩ atuĩka mũndũ wa thamana nĩ ararorwo mũno thainya akorio kana nĩ gacũrũ kana nĩ kĩrĩa nĩ ũndũ wa mwaka ũrĩa ũragwo handũ harĩkũ tondũ rĩu we woka ndũrabatara ũndũ ũngĩ ũko tũhe concept ĩyo tũgwakĩre mwaka ũratuĩka nĩ mũhũthũ nĩkĩ ti mwaka wĩna raithi no nĩ harĩ we wa kũhũthĩra tondũ waigua mbeca iria irakwo ũrĩa tuge twaka mwaka wokanjĩ watwarwo kĩrĩa ũraheo $40,000,000 waigua rĩu nĩ rũgano $40,000,000 bengi gũkũhe ona ndiũ nĩkĩ wagĩrĩire kũigĩrĩra no ũkorirwo hihi ona mũteti ndangĩheo icio ona icio nĩ rũgano rũnene mũno rĩu koguo ithuĩ woka okorwo nĩ $40,000,000 ndũrĩ ũndũ ũrabatara no taito yaku ũka nayo twandĩke lease agreement angĩ nĩ za taito ũcoke ũinũke nayo atĩ mũtumia waku arĩmĩonaga agucia ndũrũ warona taito ĩrĩo hau koguo ti mũgũnda wendia na ithuĩ tũgakĩingĩra twaingĩra tũgagĩaka nyũmba ĩrĩkũ okorwo nĩ tũu twa mabati no ho ũraikaraga o toguo bwana igwaiga tugakĩagĩa na ka agreement kangĩ tũkambe tũkweherie kokĩa nĩ gĩa 50 by 100 twenda gwaka bacon to bacon tũgũtware harĩa hangĩ tũgũkomborere nyũmba nacio cicoke handũ hau koguo rĩu mwaka ũratuĩka raithi tondũ thutha wa ihinda nyũmba nĩ yaka atĩa nĩ yarũgama okorwo kwenda gũcoka no rĩu nĩ ũkorwo wĩna gĩtonga na ndũngĩikarania na kombori tondũ waigua harĩa wĩna percentage koguo na nĩ ũgũthiĩ rĩu ona nĩ ũikarania na itonga iria ingĩ na kũrĩa ũkĩoyaga rent yaku. Okay, harĩ handũ Samuel kugĩte ũhoro wa 30% na 70% na inyuĩ mũgakorwo mũkĩoya nĩgetha mwĩrĩhe hathara ya ĩrĩa mũgĩakĩte nyũmba icio nayo na 30% kwa mũhiano flat ya ngoroba 6 ĩngĩrehe mbia ta cigana kũndũ kwega flat ya
kona gutariria ndĩrenda twĩke mathabu tondũ agĩkũyũ mendaga tũragweta kĩoe karamu ngoni ũrĩa twĩkaga nĩgetha one tũtingĩtunywo nĩ mwene na ithuĩ tũtingĩmũtunya nĩ tuge project o tũgũga nĩ ya milioni 40 twambe tũcoke ha nyũmba ya 2 bedroom icio nĩcio ciĩ demand mũno kũndũ kũingĩ ĩrĩhagio tuga yakagwo na 1.6 million nyumba ya 2 bedroom house iyo ni complete thĩinĩ wa 50 by 100 wakite gorobitha thuĩ tũrenda tuone 25 units 25 units tucoke tuone nĩcio cirarĩka 1.6 times 25 iguo kabea cigana 1.6 times 25 it's 40 million 40 million 40 million 40 aya rent ile turionaga nyumba ya 2 bedroom kundu kuu turaraga ĩrĩhagia atia kundu kuingi kora ni ngiri 25 kuria gwĩthĩ mũno ithu tukathi mwena wa thĩ tukauga ngiri 20 ngiri 20 times 25 unit ile tugiakite ni mbeca cigana ngiri 500 ngiri 500 ucio ni mweri ũmwe times mĩeri 12 niguo mwaka mũgima ni mbeca cigana ni ngiri milioni 6 harĩ mwaka 500,000 times 12 6 million ithuĩ turenda mĩaka 15 cigoka 90 million ndĩrenda wĩke mathabu no niĩ nĩ ndĩmamenyerete mau 90 million tweherie 30% ya mwene tondũ twampromisire kĩ 30% naheagwo mweri 30% ya 90 million ni 27 million icio agũkorwo nacio icio nĩ ciake yakĩte kũndũ kũngĩ na akagũra mĩgũnda nakĩ aya 27 million coke turute cia gwaka ni 40 million 27 we na itio ngere 27 igotiga 63 million tweherie cia gwaka 40 million cigotiga ithu tũgũtigwo na kabaida ga 23 million yake na ithu tukwenje mburi na rũa na tumerie na mumerie au no kugeithania au gutie mundu watunywo nake agutwira risi ni yathira umuthi ndiramwenda ku haha ngiri 500 na nigetha tugayanie twike 30% ya ngiri 500 ni ngiri 150 nicio mundu ariaga omwe no wa mwandika thikũ ici akombori nĩo marihaga maĩ nĩo marihaga thitima ona nĩo marihaga gambage koguo icio nĩ mbeca ciothe iria kwĩ mwene na ici 350 iria gwĩ Sampesa uguo hatikona na nĩ twĩ nyũmba nĩ ciongerereka bei ĩongerera okorwo tũrarogotaga 5 mweri ũngĩ twaroga 6 no 30% iyo na ithuĩ 70 na thutha wa mĩaka 15 ũrĩage ngiri 500 yes kana ũrĩa gũkorwo ĩkinyĩtie okũrĩa gũkinya rĩrĩa itihaicagwo okorwo tũkoima kũu ĩkiuma ĩkĩrehe ngiri 900 icio nĩcio cigakorwo ci cia mwene okay ndĩrona twĩ na ndagĩka 5 na harĩ o kaũndũ ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma atĩ hihi no tuge kũrĩ andũ mendaga gũtũũra na thĩna no nĩwe kwĩyendera ena njĩra gũkorwo ũkiuma thĩna-inĩ ũcio na ũkorwo ũgĩikara ta gĩtonga we umagire o broti na ũkũnyua cai na ngathĩti ũgathoma ũkainũka na ngathĩti 3 ciothe na ngirikana rĩa 50 na nĩ iganĩte ũgũre gakari ona ndũgĩkorwo ninĩte ona ndũgĩkorwo ninĩte mweri ũngĩ igĩũka eni ũndũ ũcio ũrahotekeka atĩa ũhũthũ wa ũhoro ũyũ nĩ we na family yaku mũnyitanĩre tiwe mũthuri ũke ũtwĩre no wetĩkĩra twake mũtumia acoke athiĩ igoti-inĩ auge andũ a ndiamenya nĩkĩ mareka twambie cira no watũtĩra mathaa ũguo tũmĩtaga inyuothe mwakomena ũndũ ũmwe na tũgakĩrekondi maũndũ mau mothe ũguo gũtirĩ mũndũ gatũthiĩ na kĩ no wamenya ona kana karĩa keititha icio mĩaka 15 gĩkinyaga kogeka mũndũ kandĩke nĩ gakwĩra nĩ ndĩtũ cimori na famũtia njĩri no rĩu rĩrĩa keho na gagacaina gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ningĩ ũngĩtuĩka nĩ wenda kwendia lisi nĩ ĩtĩkĩrĩtio wendanirie hamwe na ri ona mũgũri onake agweterera tũnine kĩ our lease yes lisi ndĩcenjagia no ithithũrio nĩ andũ erĩ marĩkanĩre kana yoko nĩ wenda kũmaingĩra toke marehe baida ĩrĩa mararĩ manyite marute ha ihinda rĩa gwaka kaingĩ watho ũrauga kũringana tũrahũthĩra tekinoronjĩ rĩkũ thikũ ici kwĩna tarĩu borithi irakĩrwo na very nyũmba ya 2 bedroom yagĩrĩirwo kũrĩkana 18 days new technology thikũ ya 20 mũndũ akaingĩra kana akambia gwĩta baby shower rĩu hĩndĩ ĩyo no ĩno gĩtũgĩa kana mahiga ũrĩa twaka nĩ ũndũ wa mabundi gũtinda hau tũrauga mĩeri 9 ũguo mwaka ũcio wa mbere tũtiũtaraga wĩ mwaka nĩ ũndũ wa nginya preparation na gũgĩte nyũmba njega ĩtakũgwa ithuĩ tũkaga kuorete nyũmba atĩ ona ĩna 15 years no ĩgakorwo ĩthembe tondũ wakena ithuĩ nĩ time hatirĩ atĩ mbeca gũtirĩ mbeca ya mwena twenda tũkabe 90 million nĩ mĩaka 15 yathira twehere koguo no nginya twake kĩndũ gĩthaka gĩtuĩka attractive mĩaka yothe nĩma ona inyuĩ njũĩ mũtingĩenda thutha wa mĩaka ĩrĩ atĩ nĩ raripĩyo nĩ hathara hihi tũkĩrĩkĩrĩria na harĩ mũndũ ũkugĩte nwende gũkorwo kĩaranĩria na mũndũ wĩtwo Samuel
hari mundu kuite uhoro ucio nende guku no nyende gukorwo ngiaraniria na Samuel andaririe maingi muno makiria atiri thina hakiri mundu ngi ningi ndirona haha urauga ni ndina mugunda kuria Kikuyu ingiteithika ate arendwa njiko ari mwena wa Kikuyu aguko kuria Westlands wabici itagwo Business Park a building iko handu hetagwo Shiromo Road ti Shiromo Road Shiromo Road iriganĩtie na K1 hau hena Kimpiski ugire on your left hena getagwo Shiromo Road uke 6th floor ningĩ no agĩtũhũrĩra thimũ nĩ gabarabara gaka getagwo ga Shiromo stage itagwo Shiromo igiro Shiromo ambate na gabarabara kau Tanzania junction ya Muthithi Shiromo junction ya Muthithi ithu tũgorofa ya Business Park Westlands Business Park okay tukirikiria tondu ndirerwo mathaa maitu ni mathiru na hari mundu ukugite nwende gukorwo akiaria nawe ni njui ni gukorwo ukimenya uria mungiaraniria no honest hari mundu rauga nwende mu convince mami wao marute project ino tondu nyina na gafroti na mwanake nwende no nyina hihi no arege moka tukameka interview hau gatiri undu ungi no guka kuria office moke ni tuhigeana ihinda nditagukura kurako kwina andu aingi muno no ni mahinda ni turoima nginya utuko muno ta thaa 3 thaa 4 no turateki ihinda na muciari tocio utai no menyo ucio tugateki ihinda nake tukamuiguithia nginya akaigua ndakoime hau nate ni kuigua ndaiguire kana ki agacoka tukamuhe ihinda agathie riu makaruga undu ucio me familia magacoka riu magoka ti ati ni gwika mambe maiguite twe maigue mundu no atumire wakiri wake ona ugo niguo twendaga na ithuĩ twetha witũ tiete ni wakiri wanyu aca ni wake ni okay Sam hari mundu kwenda gukorwo kiaria hamwe na inyui na ndio angikimwariria no ahurire namba ya thimu ya wabici niyo 0724 062 18 0724 06 22 18 iyo ni akuria West ni ahura auge arenda kwaria na director kana Samuel on honest turege muno we have a team of 65 tagira andu wira okay ni ngatho nyingi muno na ndakena muno ni inyuĩ gũka na ngwĩciria nĩ ngũkorwo ngĩmwetha mũthenya ũngĩ ona no tũrenda website it's on sampesa.com nĩgũtũkora kũu na thome ũrĩa wothe twĩkaga info na nĩgetha mũndũ one ũrĩa twĩkaga rĩu na njĩra tũtarĩirie wega hau ona ũgĩũka maingĩ matwĩraga ndamenya ndaruta namba ĩno website ũguo tondũ rĩtwa nĩ ihũthũ sampesa.com www.sampesa.com ona ngĩandĩka Sampesa thĩinĩ wa thimũ ĩna thimũ ĩna internet ũkorwo ĩgũtwara thĩinĩ wa rũrenda ona ũngĩgĩetha Samuel Mũrĩgĩ ndũgũkĩmwona njĩkĩte maũndũ manene mũno na honest njĩra-inĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũka na hau nĩho tũgũkinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrona nĩ thaa 4 cia rũcinĩ irũgamĩte atirĩ ũndũ thĩna igua atirĩ ũndũ ũngĩ no gũthiĩ wabici kwĩna andũ aingĩ mũno kwĩna appointment nyingĩ mũno mũthĩ mũrute wĩra twĩta rĩu me nginya stairs na mũrathimwo nĩ gũkorwo mũkĩgeria kũruta andũ thĩna-inĩ ona no maratũruta na to mĩako tu nĩ maũndũ maingĩ mũno nginya ini nake thengiũ mũno nĩ kũrĩa ini tũrasponsire ndikariganwo nĩ hau madamu ĩtagwo Mĩrĩ Nyarara ũcio no uge tũramwakire studio yake na tũramwĩra mũndũ wothe ũrenda kũina aruta 5,000 gwake kana gwitũ icio ingĩ nĩ tũkũrĩha nĩgetha aini aya maroka ndũĩ kũna irĩ tũini mũno ona kanitha nĩ kamwe araina ithuĩ nĩ tũkũmũrĩhĩra studio kũhũra video na rũu ruothe thengiũ na hau nĩho tũgũkinya rũcinĩ rwega ngwĩciria rũcinĩ rwaku nĩ rũgakorwo rũkĩgemio nĩ ageni arĩa tũkiuma nao kuma Sampesa na nĩ wakorwo gĩkĩigua ũhoro ũrĩa marĩ naguo mũndũ witũ Samuel Mũrĩgĩ na honest njĩra-inĩ na nĩtũgũkorwo tũkĩmeta rĩngĩ twĩna ihinda iraya nĩgetha tũgũthĩrĩrie ũhoro ũyũ na njĩra nyandandũku ngatho cia mwanya marĩtwa makwa nĩ Martin Kĩmaũndũ handũ-inĩ ha Mũthoni wa Wambũgũ mũgĩe na mũthenya mwega tũrokanĩrĩra rĩngĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ĩngĩ o ta ĩno.